Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana, nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa June, na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ndeto yothe ngathĩti-inĩ no ndeto oro ĩmwe tu, nĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo mahana ta nditimũrano cia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ, nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku kuma o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maũndũ ma Gen Zs arĩa moimĩrĩte barabara-inĩ mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa anake na airĩtu a bũrũri ũyũ moimĩrĩte barabara-inĩ makĩigua nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ mũtaratara wa watho wa finance bill. Mbere ĩyo andũ nĩ mageretie gũkorwo magĩkaya na makoiga magoti marĩa matanyagwo gũkorwo makĩongererwo matikongererwo. Andũ nĩ moigaga maũndũ nĩ maritũhire, mathaithanaga marorwo na ritho rĩa tha, no hĩndĩ ĩyo marĩ barabara-inĩ makiuga maũndũ maya mambe mahorohio. Noguo bunge yacokire kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ na andũ nao makĩrakara mũno. Nĩ gwathirwo nginya kũrĩa bunge na gũgĩcoka gũkĩgĩa na mwanangĩko mũnene mũno. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩraririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na nditimũrano cia maandamano, na ndeto ĩno ĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ngathĩti ĩno ĩroiga "Our Heroes" na ĩkandĩka "Gen Z second anniversary", ĩkoiga ici nĩcio njorua citũ, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgacabithia mbica cia amwe arĩa moragirwo hĩndĩ ĩno ya maandamano maya ma mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo andũ matanyihĩire 60 nĩ moragirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ici nĩ njorua citũ, tondũ aya nĩ andũ moimĩrĩte kuga bũrũri ũyũ wa Kenya maũndũ no mekwo na njĩra tofauti. Aya nĩ andũ moimĩrĩte mecirĩtie mwathanĩre no ũkorwo ũgĩcenjia bũrũri-inĩ wa Kenya, no handũ ha gũthikĩrĩrio magĩcoka kũhũrwo marithathi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩkarikĩria ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 no rũrũ, "The Day That Changed Kenya". Ngathĩti ĩno rega mũthĩ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku, no tuge nĩguo maũndũ macenjirie kaima, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Gen Zs mamenyire atĩ onao nĩ marĩ na itemi rĩa kũrũĩra bũrũri ũyũ, na maũndũ magĩcoka gũthũka ũrĩa mathũkire. Nĩ kĩririkano gĩkĩ twĩ nakĩo, na gĩkĩ nĩ kĩririkano kĩroka o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wagagu, tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna maandamano ma kĩririkano ta gĩkĩ. Na maya nĩ maũndũ ma ngĩthiĩ ũguo nĩ mathiaga magagĩthũka. Ngathĩti nayo ya People Daily, ngathĩti ĩroiga "Tension builds as nation braces for Gen Z protest". Kwĩna wagagu, na wagagu thiĩte na mbere na kuongerereka, na wagagu ũrathiĩ na mbere na kũneneha nĩ ũndũ wa mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ateti. Borithi maroiga atĩ anga matinyitĩte notithi ĩno, na gũtuĩka ningĩ haha hakoneka mĩario ndĩrarũngĩrĩria. No kũratuĩka atĩ kwĩna mĩbango ĩthundũrĩtwo ya kũrekia njangiri nĩgetha maandamano marĩa mangĩkorwo magĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ magithio kĩene. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria wagagu wothe ũrĩa wĩ haha, na maũndũ macio nĩmo makĩrĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ngathĩti ndeto no ĩyo nĩ ĩgagĩkorwo nĩ ĩrikĩirio na ndeto na njĩra nene mũno, no ĩtambanĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard. O rĩngĩ mũrĩmi, nĩ ndakwĩra wenda baida na wenda mahiũ mena Standard. Mĩaka 2 mĩhĩtũku, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria he rũciaro rwa bũrũri ũyũ wa Kenya rwarahũkire. Ici nĩ ciana cia mĩaka ya wĩthĩ, na ciana ici tiarahũkĩte, matiarahũkĩte mena matharaita, marahũkĩte mena thimũ ciao iria ciĩtagwo cia smartphone. Angĩ nĩ macokire kuonekana barabara-inĩ mena bendera ya bũrũri, na angĩ nĩ makuĩte gatiba. Ici nĩ ciana iria ciĩtagwo cia Gen Z, na ciana ici ciarahũkĩte cikiuga bũrũri ũyũ wa Kenya no ũtongorio na njĩra njegega. Aya nĩ arĩa maiguaga maũndũ matirathiĩ wega, na nĩ arĩa mageretie kwĩyaria, no mĩgambo ya mũingĩ ĩgacoka gũtuo atĩ ti mĩgambo ya kĩene. Koguo nĩkĩo marahũkĩte, nĩgetha mone kana nĩ mekũhota gũthikĩrĩrio. Ciana ici itiokĩrĩte na mbara, ona matiokĩrĩte na bunjo. Mũndũ nĩ ma wa mbara ndangĩgĩthiĩ mbara-inĩ akuĩte thimũ kana akuĩte bendera kana mũcuba wa maĩ. Koguo aya ti andũ marahũkĩte mena bunjo kana mbara. Andũ nĩ makinyĩte handũ makaigua ũritũ wa magoti, na ũyũ nĩ ũritũ wacokire gũgĩkorwo nĩ ũrathiĩ na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024, tondũ finance bill ya mwaka ũyũ wa 2024 yokaga kũigĩrĩra akenya ũritũ ũngĩ makĩria. Ũririkane akenya mbere ĩyo nĩ makayaga makoiga maũndũ nĩ maritũhire. Akenya nĩ makayaga makoiga thirikari ĩmecirie wega na thirikari ĩmarore na ritho rĩa tha, no handũ ha kũrora na ritho rĩa tha, nĩ magoti mokire kuongererwo thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa watho wa finance bill ya mwaka wa 2024. Nĩkĩo Gen Zs moimĩrĩte barabara-inĩ na maigĩte kana mathiaga barabara-inĩ makiugaga mũrimũ wa, mũrigo wa magoti nĩ ũritũhire mũno. Mathaithanĩte makaga gũthikĩrĩrio, no andũ mangĩgĩkinya handũ maigue maũndũ nĩ maritũha mũno, andũ nĩ mathambagia gwĩka maũndũ ta maya twacokire kuona magĩkĩka mwaka ũyũ wa 2024. No maandamano marĩa marĩ ma thayũ nĩ macokire gũthũka ũru mũno, na thakame ya wĩthĩ nĩ yacokire gũitangwo barabara-inĩ. Mĩoyo mĩthĩ ya ciana ta 60 nĩ yacokire kũrĩra thĩ, tondũ aya nĩo macokire kũragwo. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũmũthĩ nĩ mĩaka 2 kuma kĩũndũ gĩkĩ kĩũru na kĩa magigi gĩkĩke. Akenya handũ hothe mena kĩririkano kĩnene gĩa ciana na andũ arĩa maratuĩka maretwo erutĩri, arĩa makuire o tu nĩ ũndũ wa kũrũgama na kuga bũrũri wa Kenya no ũtongorio na njĩra njegega. Ici nĩ ciana ciarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa mũthenya wa rũciũ. Aya nĩ andũ mathomete, andũ moĩ bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũngĩgĩkorwo ũgĩkinyanĩria matanya mao. Amwe marĩ arutwo, angĩ marĩ engineers, angĩ marĩ ahũri a biacara, biacara iria ciĩtagwo nini na biacara hũthũ, airĩtu na anake, ciana cia andũ arĩa macokire kũrĩha thogora mũnene wa mĩoyo yao, na marĩhire thogora ũyũ wa mĩoyo yao makiuga Kenya no ĩkorwo ĩkĩagĩrĩra, Kenya maũndũ no makorwo me megega gũkĩra ũrĩa mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkameta njorua na nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩ ma nĩ magĩkuire na Kenya ĩrĩa marũagĩra no gũkorwo matigakĩmĩona, no mĩoyo yao ndĩkorĩra thĩ oro ũguo tũhũ. Maũndũ nĩ tuge atĩ matigakorwo makĩhana ũrĩa matũire mbere ĩyo. Ngathĩti ĩno o toguo ndaiganĩre ta ciana ici cia Gen Z arĩa moragirwo njorua, na ĩgacoka ĩkameta martyrs. Martyrs nĩ mũndũ ũkuagĩra wĩtĩkio wake. Ciana ici cia Gen Z ciakuire ciĩtĩkĩtie bũrũri wa Kenya no ũkorwo wĩ mwegega, ciakuire ciĩtĩkĩtie atĩ thirikari no ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria andũ ayo handũ ha kumĩra na marithathi na kũcoka kũratha andũ matarĩ na matharaita. Wĩtangi ũyũ wa thakame ya ciana nyinyi cia bũrũri ũyũ wambĩrĩirie kũrĩ mũthenya wa kana mweri 20 mweri-inĩ wa June mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Rex Masai Kanyaki acokire kũrathwo, arĩ wa mbere kũrathwo na agĩũka kũrathwo arĩ wa mĩaka 29. Rex arathirwo kero, arathirwo barabara barabara ya Moi Avenue gũkũ Nairobi, na acokire gũkua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno, ũndũ wacokire gwĩkĩrwo mũkonde nĩ pathologist mũnene wa thirikari wĩtagwo Johansen Oduol. Oigire ũyũ arathirwo kũgũrũ, arathirwo haha kĩero, agĩcoka agĩtiganio akiura thakame mũno na agĩcoka agĩkua. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoretwo na ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Rex Masai, no kĩhoto ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩonekana. No rĩu kĩigue kiumia gĩthiru cira ũyũ wakoragwo kwa Rex Masai nĩ ũracokire kuoya mwerekera mwerũ thutha wa mũthuthuria wa IPOA wĩtagwo Justin Nyatete kuga atĩ igoti-inĩ matirĩ, araigaga igoti-inĩ akoiga matirĩ na ũira mũiganu wa gũthitanga mũborithi ũrĩa wĩragwo atĩ nĩwe warathire Rex Masai na agĩcoka kũmũraga. Ũyũ nĩ mũborithi wĩtagwo Isaiah Duva. Cira ũyũ gũgakĩoneka nĩ gũkinya ũrorete ha gũkinya handũ ũngĩũra oro ũguo, tondũ rĩrĩa waigua IPOA nĩ mambĩrĩria kuga atĩ matirĩ na ũira mũiganu wa gũthitanga maũndũ maya mothe, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroiga ũyũ nĩ cira ũngĩgĩkinya handũ ũcoke gũtuĩka nĩ worĩra. Mawakiri a ndeto ĩno nĩ maroiga IPOA nĩ kũrega maregete kũrora ũira wa bata ũrĩa ũngĩteithĩrĩria cira ũyũ, atĩ ona maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria ta ũrori wa kamera cia CCTV nĩgetha aira a bata makorwo magĩkũranwo, atĩ borithi nĩ maregete gwĩka maũndũ macio mothe. No thutha wa Masai kũragwo gũgĩũka rĩu ningĩ mũthĩ ũyũ tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024, June 25. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo thakame ĩrĩa nyingĩ biũ yacokire gũitĩrĩrwo o ũguo thĩ. Mũthenya ũyũ kũratuĩka nĩ mũthenya wacokire kũneneha mĩrũrũngano, mĩrũrũngano yanenehire o nginya arũrũngani gũkorwo makĩingĩra kũrĩa mbunge thĩinĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa finance bill yahĩtũkĩtio nĩ MPs arĩa monekaga nĩ moranĩtwo biũ na mũgambo wa mũingĩ. Aya nĩ MPs mangĩethemire maũndũ maya mothe. Aya nĩ MPs mabatiĩ gũkorwo makĩheana ũtaro ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ MPs mabatiĩ gũkorwo makĩigua ruo rwa mũingĩ, no ona mũingĩ ũgĩkayaga, aya nĩ MPs maikarire thĩ na makĩhĩtũkia mũtaratara mũritũ wa finance bill. Koguo MPs maũndũ maya magĩkĩka barabara-inĩ, MPs nao nĩ mũtaratara ũyũ wa watho mahĩtũkagĩria kũrĩa bunge. Aya nĩ MPs mehĩtĩte na makoiga nĩ mekũhĩtũkia bill ĩno, nĩ mekũhĩtũkia magoti maya, na metĩaga makoiga mekũhĩtũkia ona mũingĩ wanegena kana wikare, makoiga no nginya makorwo makĩhĩtũkia magoti maya, na noguo mekire. Mũthenya ũyũ wa mweri 25 mweri-inĩ wa June nĩguo David Chege arathirwo, oragĩirwo nja wa bunge. Hĩndĩ ĩno andũ marũrũngana marora kũrĩa bunge, Chege arathĩirwo nja wa bunge, na Chege agĩũka kũrathwo arĩ mũtaaramu wa IT. Chege akorirwo ena digiri kana akoretwo ena digiri ya mathabu na computer science, arĩ mwarimũ kana mũrutani, na nĩwe warĩ wa mbere kũhũrwo rithathi na kũragwo kũrĩa nja wa bunge. Kuma hau barabara yacokire kũhana gĩthĩnjĩro nĩ ũndũ wa ũitangi wa thakame. Hakuhĩ na hau Chege arathĩirwo he mwanake ũngĩ nake wĩtagwo Erikson Chalo Mutisia wa mĩaka 25, onake nĩ acokire kũgũithio nĩ rithathi, nake arathirwo na akĩũragwo, na kũratuĩka ona arathĩtwo cira wake nĩ warũgamire oro ũguo ceni, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana cira ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere. Chege acokire gũthikwo kwao kũrĩa mwena wa Mang'u, Gatũndũ North. Anake na airĩtu mũno nĩ mekũninwo nĩ rithathi, tondũ hĩndĩ ĩno nĩrĩo rithathi ciarĩraga mũno, nĩguo borithi moimĩrĩte na makoimĩra na bunjo na magoka na marithathi. Anake nĩ mambĩrĩirie gũcoka na thutha matigakĩninwo othe, na haha magĩcoka na thutha nĩho mwanake wĩtagwo Eric Shieni wa mĩaka 27 nake acokire kũrathwo mũtwe, arathirwo mũtwe na thutha. Koguo gaka nĩ kaũndũ karonania arathĩtwo akiumũrũrũka kũrĩa mwena wa bunge. Na Shieni ũyũ warathirwo arĩ mũrutwo wa finance, athomagĩra University of Nairobi, na arathwo mũtwe na thutha no gũkua akuire. Akĩrathwo Shieni atigĩtie o mĩeri mĩnini akorwo akĩgraduate kana akorwo akĩrĩkia mathomo make ma finance kũrĩa University ya Nairobi. O hau hakuhĩ mũndũ nake wĩtagwo Ibrahim Kamau wa Njirũ wa mĩaka 19, mwanake mwĩthĩ. Mwĩthĩ nake nĩ acokire kũhũrwo rithathi igĩrĩ, ahũrirwo rithathi igĩrĩ cia ngingo, na barabara ĩno nayo nĩ yacokire kũhana ta thakame ũguo ndoiga barabara yahanĩte ta gĩthĩnjĩro nĩ ũndũ wa rithathi iria anake na airĩtu arĩa marũrũnganaga mahũrirwo. No kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno ona nĩ gĩa ciana iria cioragĩtwo ona itarĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano, ta mwanake ũretwo Kennedy Onyango, mwana mũnini wa mĩaka 12. Ũyũ na ndomenyaga kwĩna maandamano, ona angĩkorwo nĩamenyaga kwĩ maandamano ndoĩ nĩ maandamano ma kĩ. Mwana wa mĩaka 12 ndũngiuga nĩ aramenyania maũndũ. Ona Onyango ndarĩ maandamano-inĩ, arĩ kwao mũciĩ kwao kũrĩa Rũngai, koguo aikarĩte oro mũciĩ. No mathaa ma kahwaĩ-inĩ gũtanagĩa na mairia, Onyango nĩ acokire kuma akahoe ibuku kwĩ mũratawe na marigainie nyũmba, koguo imaga nyũmba yao athiĩ aingĩre kwa mũrata wake mathomaga nake nĩgetha amũhoe ibuku. Ona ndakinyire makinya matatũ okire ahũrĩtwo rithathi na agĩcoka kũragwo. Mahĩtia make marĩ atĩ nĩoimire nyũmba ya mamu wao akahoe ibuku, hau noho acokire kũhũrwo rithathi. Mwana wa mĩaka 12 ũtarĩ mũrũrũngano-inĩ acokire kũhũrwo rithathi na agĩcoka gũkua oro ũguo. No ona nĩgetha wone ũnyamũ ũrĩa warĩ haha, Onyango ahũrirwo rithathi 8, ona nyina akĩrĩra nĩoragia kahĩĩ ka mĩaka 12 mwahũra rithathi 8 ta nyamũ ya gĩthaka nĩkĩ? O gũkũ Rũngai he mwanake ũngĩ onake mwĩthĩ wĩtagwo Kevin Odhiambo, nake nĩ mwana wa mĩaka 16, nake arathirwo na akĩũragwo akiuma thukuru. Mũhuko wake warorwo gũtiarĩ kĩndũ, gũtiarĩ ithara itanyitĩte mũhuko wake, arĩ ona karamu na cabi ya kũingĩra nyũmba yao. Arĩ mwana warĩ na rũciũ rwega, ona thukuru nĩwe warĩ head boy. Mamu wao nĩaroiga nĩonaga mũtongoria thĩinĩ wa mwanake ũyũ warathirwo, no kĩũndũ kĩu nĩ kĩacokire kũrĩra thĩ. Kĩrĩa gĩothe angĩatuĩkire nĩ kĩũndũ kĩaninirwo nĩ rithathi. Kũrĩa mwena wa Uasin Gishu nakuo nĩ kũrĩ na mwanake wĩtagwo Credo Oyaro wa mĩaka 17, mũrutwo wa form 4, onake nĩ ahũrirwo rithathi, ahũrirwo rithathi ya mũtwe na akĩũragwo. Kũrĩa mwena wa Mombasa, Emmanuel Giggs Tata nake nĩwe warĩ wa mbere kũragwo. Ũyũ oragirwo nĩ tear gas, aikĩrio tear gas ĩgĩcoka ĩkĩmũthikania, akĩremwo kũhuhia, aga rĩera no gũkua akuire. Cousin yake nĩ ataragĩria akoiga ũrĩa borithi mokire makĩmahatĩrĩria kona-inĩ gũtarĩ na rĩũrĩro, ũguo noguo Giggs acokire gũkua nĩ ũndũ wa kwaga rĩera, tondũ rithathi kana tear gas ciaikirio na tear gas igĩũka ikĩmũhindĩkania akĩaga rĩera agĩkua. Benson Ibithi wa mĩaka 29 nake arĩ ikanga kũrĩa mwena wa Kisumu bus terminus. Ũyũ mũthenya ũyũ nĩ oigĩte nĩ egũthiĩ wĩra kama kawaida. Borithi makiuga matirenda kuona andũ gĩcukĩro gĩkĩ kĩa bathi, na borithi magĩũka mambĩrĩirie kũhũrĩrĩria andũ marithathi, na haha nĩho acokire kũhũrwo rithathi 9 na agĩcoka gũkua. Kũrĩa mwena wa Kakamega nakuo, mutumia mwithi witagwo Caroline Siramba wa miaka 35 onake nĩ gabiacara gake kanini ahingũrĩte gatuka gake, na hĩndĩ ĩyo arĩ gatuka-inĩ gake nĩguo gwacokire kũgĩa na ngũĩ. Akiuga nĩ wega ahinge ainũke, tondũ nĩ akoretwo ona biacara ndĩngĩkorwo ĩkĩrutĩka, we no kũhinga ahingire nĩgetha ainũke. No rĩrĩa athiaga kũingĩra matatũ nĩgetha akorwo akĩinũka, ahũrirwo rithathi ya mũgongo, ahũrwo rithathi ya mũgongo onake no gũkua akuire. Kũrĩa mwena wa Naroko, Brian Lemayian wa mĩaka 19 akoretwo hĩndĩ arĩkia kĩrathi gĩa form 4, mĩrũrũngano yoka onake nĩ oimĩrire barabara-inĩ agĩcoka kũhũrwo rithathi. Onake mwanake ũyũ wa mĩaka 19 ndahonokire no gũkua akuire. Kũrĩa mwena wa Naikuru, mwanake ũngĩ nake wĩtagwo Austin Makoha wa mĩaka 18 nake nĩ acokire kũhũrwo rithathi ya kũgũrũ agĩcoka gũtiganio oro hau. Akuire nĩ ũndũ wa thakame kura mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kweragwo andũ marathwo magũrũ, no haha thutha wa iru nĩ harĩ mũkiha mũnene mũno wa thakame wĩtagwo popliteal artery. Ũcio nĩguo mũkiha ũrĩa wahutirio, na mũkiha ũyũ gũtuĩkaga ũngĩrathwo ndũngĩhota kũhona. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩ kĩa emergency. Mwanake ũyũ arathirwo oro hau na agĩcoka akiura thakame na agĩcoka agĩkua. Gũkũ nakuo Nyairobi, Michael Kĩhũngi wa Nyagũthiĩ nake nĩ acokire kũhũrwo rithathi 3 na akĩũragwo arĩ o mũndũ mwĩthĩ wa mĩaka 28. Maithori nĩ maingĩ mũno ma andũ arĩa moragĩirwo andũ ao na ihoto ciao ikahanaka ciariganĩra, na kũratuĩka ona ti andũ othe moragirwo na njĩra ya rithathi, amwe moragirwo na njĩra ĩngĩ tofauti. Na ngathĩti ĩno araheana mũhiano na mwanake wĩtagwo Denzel Omondi Onyango, mũrutwo wa quantity surveying wa university ya JKUAT, agĩũka kũragwo arĩ wa mĩaka 23. Ũyũ anyitirwo mĩgwate agĩcoka akĩagwo thutha wa ciumia 2. Mwĩrĩ wake nĩ wacokire kuoneka wĩ mũthũkangu. Na Denzel kũratuĩka nĩ ũmwe wa arĩa mahotete gũkorwo makĩingĩra kũrĩa bunge, no aingĩra bunge agĩka mahĩtia, nĩ ahũrĩte mbica e kũrĩa parliament, no we nĩ ahotete kuma gũkũ parliament, koguo ona marithathi makĩhũranwo nĩ acokete gwĩthara. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ onekanĩte kũrĩa university, no June 27 nĩ acokire kwagwo. Mwĩrĩ wacokire kuonekana July 6 thutha wa ciumia 2, na mwĩrĩ wonekanire ũrerete kware-inĩ ya mahiga ĩ kũrĩa mwena wa Juja. Haha nĩho twacokire kwĩrwo nĩ borithi Atĩ akuire nĩ ũndũ wa kũhindĩkana nĩ maĩ kana drowning, no gũkariga kana maĩ macio meragwo nĩmo mamũraga kana maĩ maya nĩmo mamũnyitĩte mĩgwate. Famĩlĩ yake nĩ yugaga maya nĩ maũndũ ma maheni, no ona mũno Denzel ũyũ weragwo atĩ akuire nĩ ũndũ wa kũhindĩkana nĩ maĩ nĩonekanire na nguraro nditũ mũtwe na no arĩ na nguraro magũrũ make, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩonekagia atĩ nĩ mati maĩ mamũragĩte nĩ kũragwo oragĩtwo. Kũrĩa mwena wa Kitengera he mwanake ũngĩ wa mĩaka 19 nake etagwo Charles Owino. Owino oimĩte gũthiĩ kũgũra ndawa, atigĩte mũciĩ no mathaa mangĩ agĩciria kagũre ndawa, oima no kũhũrwo ahũrirwo rithathi ya mũtwe na agĩcoka gũkua. No kũrĩa mocarĩ borithi handũ ha kwandĩka nĩ rithathi ahũrirwo mandĩkire atĩ akua na mũtino wa barabara, na rithathi ĩrĩa yamũrathĩte na ĩkamũraga ona ndĩacokire kuonekana, yarutĩtwo na ĩkahithwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonanagia maũndũ maya mothe nĩ mathogetwo. Gũkũ Nairobi mwanake ũngĩ wa mĩaka 21 wĩtagwo Evans Kĩratũ, ũyũ agũthirwo na mũkebe wa tear gas. Ũyũ nĩ mũkebe warathũkĩtio ũgoka ũmũgũthĩte, agũthwo nĩ acokire kũgĩa nguraro nene mũno agĩtwarwo Kenyatta National Hospital. No atwarwo Kenyatta National Hospital aigirwo ro hau, agĩikara na ruo rwake, agĩikara na ruo rwake nginya agĩkua o etereire kũrigitwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Mwanake ũngĩ nake aretwo Brian Kimathi wa mĩaka 21, ũyũ nĩ ahũrirwo nĩ borithi, na borithi arĩa mamũtharĩkĩire mamũtharĩkĩire matarĩ na uniform, mamũhũrire kĩũrago magĩcoka makĩmũtigania hau akue, na nĩma mamũhũra mamũtigania hau no gũkua akuire, ndahonokire. Ng'ano ici o toguo ndoiga nĩ nyingĩ mũno citarĩirio nĩ ngathĩti ĩno, nĩ ng'ano cia andũ arĩa moragirwo, andũ amwe na manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ monekana. Nĩ harĩ na mĩrongo ya andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kuoneka moragĩtwo. IPOA ona kũrĩ ũguo nĩ ĩheanĩte rũtha o ikuũ ithatũ cia andũ ta aya manyitĩtwo mĩgwate magacoka kuonekana moragĩtwo, atĩ ikuũ ithatũ nocio cigũkorwo igĩthitangwo kana nocio irathiĩ na mbere na gũthuthurio. Maũndũ macio mangĩ mothe makana nĩ gũkirĩrwo makirĩirwo. Andũ matanyihĩire 60 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno yothe, na makiri ma andũ angĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Aya nĩ andũ matũire na nguraro ona mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kuma mwaka wa 2024 andũ makĩria ma 127 nĩo moragĩtwo, tondũ nginya mũthenya wa sabasaba no gwacokire kũragwo andũ, na kĩririkano ta gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mwaka mũthiru andũ nĩ mathire na mbere na kũragwo. Ikundi ciothe cia ũrũri rwa ihoto cia ũmũndũ nĩ ciũkĩrĩire borithi, na ici nĩ ikundi iroiga borithi gũtirĩ kĩndũ matarĩ gĩa kũhĩtana na arũrũngani, tondũ maita maingĩ arũrũngani matikoragwo mena kĩndũ ta matharaita, koguo borithi nĩ kũhũthĩra makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. No thikũ tũrĩ ũririkane handũ ha kũhũthĩra indo iria ciothe menacio, borithi mokaga mahũthĩrĩte rithathi cia biũ, na ici nĩ rithathi mokaga mahũrĩrĩrie andũ na magacoka gũcũngĩrĩria ikuũ ici ciothe tũratarĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno, na ngwamba gũtithia hanini nĩgetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndoiga nĩyo ĩrikĩirio nĩ ngathĩti na ĩkarikĩrio na njĩra nene mũno. Nĩ ngũcoka o thutha wa ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda gũtithia ngwĩre ũhoro wa bengi. Tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mahoro marĩa mandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Men, na gũkũ nĩ gwakũrana. Karibu sana, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũsubscribĩte thĩinĩ wa channel ĩno. Kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe, korwo ũkĩoya ndagĩka ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩ subscribe. Gũ subscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ yoyo haha mũthuri ti Gatonyo wa Mbũgua Mena, karibu sana. Tugacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na itacokete gũthiĩ na mbere na ngathĩti rũmĩrĩire Gen Zs magana arĩa nao macokire kũnyitwo na nginya wa mũthenya wa ũmũthĩ no kũhereka marahereka. Aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũigwo Kenya, nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũigwo njera, no kũhereka marahereka. Amwe kũratuĩka rĩu ona nĩ mareheirwo thitango nditũ mũno, ũkaigua marathitangwo na thitango cia terrorism na maũndũ mangĩ ta arson, na arĩa angĩ macokete makareherwo thitango nditũ onayo ĩtagwo ya robbery with violence kana ũici wa ũhũthĩri wa matharaita. Ici nĩ thitango cingĩmatũria njera mĩaka yao yothe, ta mwanake ũretwo Salim Kedil. Mwaka mũgima Kedil atũire ahingĩrĩtwo njera nditũ ĩtagwo industrial area. Kedil areheirwo thitango o ta ici ndagweta cia robbery with violence. Mwaka mũgima atũire gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndoĩ kana nĩ ekũhota kuma, ndoĩ akoima rĩ. We nĩ aroiga nĩma nĩ arĩ maandamano-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekĩte tiga gũthiĩ maandamano. Na Kedil ũyũ ona ndakinyĩtie mĩaka 20, nĩ mwanake wa mĩaka 18. Arerwo atĩ nĩ ageretie gũtua ngari yapakĩtwo harĩa Juja Road, na Kedil areheirwo thitango ici mena andũ angĩ ana. Kana kũratuĩka ithe wa Kedil na nĩ mũborithi, gaka nĩko kaũndũ karĩa bani, ona ithe nĩ mũborithi. Ithe ũyũ mũborithi aroiga atĩ andũ aya mathitangĩtwo na Kedil atĩ o nĩ mahotire kũruta mahaki, no ithe wa Kedil aroiga mwana wake no egũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũheana mahaki, kana ona ndarĩ na mbeca cia gũkĩruta mahaki nĩgetha cira ũyũ ũhane nĩ wa gĩteo. Mũriũ wake agĩcoka gũkinyio igoti-inĩ rĩa Makandara. Akinyio igoti rĩa Makandara nĩetirio bũndi ya kĩmanjĩka gĩa ciringi cash bail ya ciringi 100,000. Ithe bado ndarĩ na mbeca ta icio, nĩageretie gwetha mbeca, mbeca ikĩaga, na koguo nĩkĩo mũriũ wake athiĩte na mbere na kũigwo rũmande gũkũ thĩinĩ wa njera ya industrial area. Gũkũ industrial area Kedil ndarĩ wika, mena kĩhĩri kĩa anake a rika rĩrĩ rĩake ndagweta, na kũratuĩka nĩ aingĩ mahingĩrĩtwo na angĩ onao mathitangĩtwo na thitango nditũ ta icio o ndĩrageria gũtarĩria. Na ngathĩti ĩno ĩraiga aingĩ maigĩtwo block K na maigĩtwo nĩ ũndũ wa wagi wa mawakiri na wagi wa bodi, na kũratuĩka othe arĩa maigĩtwo gũkũ nĩ andũ marĩ maandamano-inĩ maya ma mwaka wa 2024. Kedil we nĩ arehĩta akoiga we nĩ ma nĩ arĩ maandamano-inĩ, no maũndũ macio arerwo ndarĩ maũndũ-inĩ macio, na kũratuĩka ona anyitwo arĩ maandamano-inĩ na anyitwo nĩguo acokire kũigua atĩ nĩ areherwo thitango ici ndagwĩte cia robbery with violence. Nĩ aroiga othe arĩa menao njera mareheirwo thitango nditũ ta ici, amwe kũratuĩka marerwo nĩ robbery tondũ nĩ matuĩte matu kana makaiya indo. Ithe wa Kedil nĩ aracarĩtie wakiri, wakiri aretio ciringi 40,000, araga mbeca icio. Rĩu ithe aroiga maũndũ mothe agĩtigĩire Ngai, tondũ we nĩ agĩkinya handũ akinya mũthia, no Ngai endire gũkaneka kĩama gĩake, mwana wake agĩcoke gũtuĩka nĩ ekuma njera. No haha nĩ handũ haritũ mũno, ciana cia kuma bamĩrĩ thĩni itingĩhota kuona mbeca cia kũrĩha mawakiri, ona matiretio kana kũratuĩka ona mangĩtio bodi matirĩ na mbeca ici cia cash bail, na matirĩ na mbeca cia bodi. Nĩkĩo kũrĩ na teenagers matũire njera o kuma mwaka wa 2024. Ũririkane mwana wikarĩte njera kuma mwaka wa 2024 na rĩu nĩ hĩndĩ ena mĩaka 18, nĩ kuga ũyũ nĩ mũndũ wanyitirwo na agĩikio Kenya ena mĩaka 16. No ona mũno thitango ici irehetwo hena gĩtũmi, thitango icio ndatarĩria irehetwo hena gĩtũmi. Wa mbere, robbery with violence nĩ ĩrĩa ĩtagwo capital offense. Capital offense nĩ kuga atĩ rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩngĩtũma mũndũ atuĩrĩrwo gwĩtwo. Wa kerĩ, capital offense to nginya ona ũrekererio na bodi, ona magoti maheanaga bodi hĩndĩ ĩrĩa hena gĩtũmi kĩiganu, to nginya ũkorwo nĩ ũkũheo bodi hĩndĩ ĩrĩa ũthitangĩtwo na mahĩtia maya ndĩroiga nĩ capital offense. Wa gatatũ na wa bata, Kenya nĩ ma tũtikoretwo na maũndũ maya ma gũitana, no ona gũtariĩ ũguo ihĩtia ta rĩrĩ rĩa robbery with violence, kĩoho kĩa njanji ũrĩa tũngiuga nĩ njanji wĩna tha mũno, gĩkĩ nĩ kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 14. Haha nĩ harĩa ũngĩohwo kĩoho kĩa maica na njĩra ya raithi mũno. Nĩkĩo maũndũ mararehwo ta maya, na nĩkĩo mũndũ ta Kedil bado arerwo atĩ marĩ andũ aingĩ, ona gwĩrwo atĩ marĩ gakundi ka andũ gaka no kaũndũ kangĩ. Thitango cia robbery with violence nĩ icenjagia hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrwo atĩ ndwarĩ wĩ wika, hĩndĩ ĩrĩa werwo mwarĩ gĩkundi, haha nĩ raithi kuohwo maica. Koguo hĩndĩ ĩrĩa werwo atĩ mwarĩ na gĩkundi na nĩ mwekaga maũndũ maya, no wohwo maica, nĩkĩo marareherwo thitango ta ĩno. Ũndũ ũngĩ ũcenjagia nĩ hĩndĩ ĩrĩa werwo atĩ ũgĩka mahĩtia maya ma robbery with violence nĩ warĩ na matharaita, ona haha nĩ kĩoho kĩa maica. Nĩkĩo arũrũngani ũraigua makĩrwo thitango nĩ cia robbery with violence, magacoka makerwo mũndũ ndarĩ o wika, arĩ mega kundi, na angĩ makerwo marĩ na matharaita. Marareherwo maũndũ macio mothe nĩgetha kĩoho gĩkorwo kĩrĩ maximum ta gĩkĩ ndagweta, gĩkorwo no gĩtuĩke kĩoho kĩa maica. No ona igoti-inĩ ona ũngĩcoka gũtuĩrwo atĩ kwĩrwo nĩ watuĩrwo kĩnyonga, haha nĩ raithi kwĩrwo nĩ watuĩrwo kĩnyonga. Ũririkane kĩnyonga gĩkĩ tũtigĩkoragwo tũkĩnyonga andũ, haha nĩ harĩa ũkũigua wohwo kĩoho kĩa maica. Koguo aya nĩ anake me ũgwati-inĩ wa gũkorwo atĩ matikoima njera. Kedil akĩaria na ngathĩti ĩno nĩ aroiga korwo nĩ ndoĩ kuma mũciĩ nĩ gũkũndehera mathĩna ta maya, ingĩikarĩte oro mũciĩ thaa ici ũguo aikarĩte kuma mwaka ũcio manyitirwo wa 2024, maikarĩte oro gũkũ, ona ndoĩ maũndũ megũgĩcoka gũikara atĩa kũrĩa mwena wa Kisumu. Bamĩrĩ cia andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya maandamano kũratuĩka nacio nĩ ibangĩte ũrĩa igũgĩkorwo na igongona rĩa kĩririkano. Ona nĩ maroiga nĩ megũgĩkorwo magĩtabania mũrũrũngano, na makoiga mũrũrũngano wao ũgũgĩkorwo ũrĩ mũrũrũngano wa thayũ. He mũndũ ũretwo Boniface Akach, nĩ aroiga nĩ megũgĩkorwo magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ kuma Kondere thaa 3 cia rũcinĩ o nginya kũrĩ mũnene wa borithi, macoke mathiĩ wabici-inĩ ya gavana, macoke othe marũrũngane mathiĩ Oginga Odinga grounds. Gũkũ nĩ kũrĩa megũgĩkorwo mena igongona rĩa ũgwatia wa mĩcumaa ĩrĩ ta njĩra ya kĩririkano. Mũtumia ũretwo Penina Mweni nĩ aroiga ũrĩa atũire na ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũriũ wake, na ndarĩ na mwana ũngĩ, arĩ na ũcio wa mũmwe. Mwana ũyũ wake etagwo Benson Ouma nĩ oragirwo, na mũtumia aroiga mũriũ wake oragirwo o ũguo gũtarĩ itharaita anyitĩte, na atĩ oragirwo o agĩthaithanaga. Mũndũ wanyitĩtwo agathaithana agathaithana na oragirwo o agĩthaithanaga. Ũngĩ nake ũretwo Vic Rawich nĩ aratarĩria ũrĩa arathirwo nda na arathirwo e Bondo College, na kuma hau maũndũ make mothe nĩ macenjirie, gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka, ona ndahotaga kũruta wĩra mũritũ. Aroiga atũire na ruo kuma hĩndĩ ĩrĩa arathirwo. Abangi a mĩrũrũngano wa gũkũ mwena wa Kisumu maroiga o matirenda maũndũ maingĩ, marenda o kũheo kanya ga gũgĩkorwo magĩteithia na kũririkana ciana ciao. No ateti a gĩcigo gĩkĩ nĩ marera andũ matigathiĩ mĩrũrũngano ihinda-inĩ oro rĩu. Ngathĩti ĩno nĩ ĩmũrĩkĩte DIG wĩtagwo Eliud Langat. Deputy Inspector General wa borithi wĩtagwo Langat nĩ ahandire tarĩ ũthiũ wa ũhehenji wa ciana ici ciĩtagwo cia Gen Zs. Ona andũ amwe nĩ makoragwo makiuga Langat atĩ nĩwe kĩonereria kĩega kĩa ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku wa borithi, tondũ borithi nĩ makoretwo makĩrwo atĩ mahũthagĩra hinya ũtagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa marahũthĩra marithathi na maũndũ mangĩ makoretwo makĩoneka nĩ makũhehenja na ona kuonjia kana kũraga andũ. Langat nĩwe mũnene wa operations gũkũ gwa borithi. Nĩ mũndũ ũkoretwo na macira maingĩ mũno na maũndũ maingĩ ma ngucanio, no kĩndũ kĩmwe gĩgũtũra nake nĩ atĩ nĩ atũire akuruhanĩtio na njũragano ya mwarimũ wĩtagwo Albert Ojwang. Ojwang anyitirwo nĩ ũndũ wa kwandĩka kaũndũ kegiĩ Langat. Gaka nĩ kaũndũ andĩkĩte thĩinĩ wa social media, social media. Kwandĩka ũguo agĩrirwo nginya kwao mũciĩ, akĩrehwo gũkũ Nairobi Mburuguto, agĩcoka agĩtwarwo Central Police Station, na aingĩrio police station ĩno ya Central, ona ndoimire gũkũ no kuacokire kũragĩrwo. Oragwo nĩ tuokire tũkĩrwo ũrĩa Ojwang egũthithia mũtwe rũthingo-inĩ atĩ nginya akua, no ũthuthuria nĩ wacokire kuonania Ojwang nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo, akahũrwo mbara nditũ na agacoka agaitwo. Nĩ kwagĩire marakara maingĩ mũno nginya gũkĩgĩa maandamano, na bado hĩndĩ ĩyo andũ moimĩra maandamano ma kuga andũ nĩ maroragwo mũno, andũ no moragirwo. Langat akiuga nĩ amba kwĩyeheria, no gũkoneka yarĩ mĩnyonyo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria Langat nĩ acokire wĩra, ona ũmũthĩ arĩ o wĩra-inĩ. Mũndũ ũrĩa wacokire gũkuithio mũrigo ũyũ wothe nĩ OCS wa Central Police Station. Ihinda-inĩ o rĩu andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kũrekererio nĩ maratarĩria ruo rũnene rũrĩa magereirio hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate maũndũ-inĩ maya mothe magĩkĩka. Hena mũndũ ũretwo Peter Mũteti anyitirwo mĩgwate kũrĩ Dithemba 21 mwaka wa 2024. Mũteti anyitirwo mĩgwate nĩ andũ erĩ mehumbĩkanĩtie ũthiũ, na Mũteti kũratuĩka amũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa kuonekana maandamano-inĩ. Nĩ onekanĩte maandamano-inĩ na nĩkĩo arũmagĩrĩrwo na agĩcoka kũnyitwo mĩgwate. Mbica cia CCTV nĩ cionanagia Mũteti agĩkorwo nĩ arũme erĩ e nduka-inĩ yake, koguo arutĩtwo wĩra-inĩ wake, agĩcoka agĩhithũkĩrwo, akĩohwo maitho na agĩikio ngari-inĩ na agĩthio nake. Mbere akĩnyitwo nĩ eragwo atĩ atwarwo borithi ya Parklands nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri, no ohwo maitho na akĩohwo kanua, ndamenyaga nĩ nakũ atwarwo, no gũthiĩ mathire na ngari, akĩohorwo maitho, ekorire arĩ kũndũ atoĩ. Ekorire kanyũmba-inĩ kanini, na haha angirio kanyũmba gaka nĩ acokire kuohwo bengu, na bengu ici igĩcoka kuohithanio na gĩcuma gĩkoragwo gĩkorogeirwo thĩ. Koguo wohwo moko guoko kana wa moko, wacoka moko maya bengu yohithanio na gĩcuma gĩkorogeirwo thimiti-rĩ. Haha nĩ acokire kũrutwo nguo ciothe, agĩcoka agĩtigwo njaga biũ, akĩhũrwo mbara yarĩ nditũ, na agĩcoka agĩkwo maũndũ mangĩ ma ũnyamũ na maũndũ ma magigi, na haha nĩho arutagĩrwo mĩkana akerwo nĩ ekũragwo. Haha onake ngathĩti ĩno raiga nĩonete gĩkuũ, tondũ nĩonete gũkũ ona ingĩũragwo gũtirĩ mũndũ ũkamenya kũrĩa ndĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamenya kũrĩa ndoragĩirwo. Koguo nake nĩ akinyĩte handũ akona mũthia wake nĩ wakinya. Ahũragwo kũratuĩka kana ahũrangwo nĩ acokire gũtiganio, aigirwo thikũ 5 nduma-inĩ nene mũno, araiga yarĩ nduma ndumanu, ona ndamenyaga kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, no rĩmwe nĩ ahingũragĩrwo agaikĩrio mairio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa akomaga thĩ, na akomaga thĩ ĩrĩ hehu, atarĩ na nguo, na ndarutĩtwo bengo, arĩ na bengo oro ĩno ĩnyitithanĩtio na thĩ, na rĩmwe akareherwo mairio macamaga kuhũ kana irio ciacamaga kũgũrũ gwĩ kobokobo-inĩ, irio ciarĩ njũru biũ, na haha ohetwo noho eteithagia. Aroiga ndarĩ ona kĩũndũ ta gĩkĩ, na ona kũratuĩka ona ahũrwo na atigwo nĩ acokaga agacokerwo rĩngĩ, akahũrwo na ahũragwo na waya cia thitima, ahũragwo kũndũ guothe, na atĩ nĩ oragio nũ ũkoragwo akĩmũhe mbeca cia gũkorwo agĩthiĩ maandamano-inĩ. O mũrango wahingũrwo, Mũteti nĩ aroiga nĩ amenyaga nĩ mbara aroka gũtũngio. Ahũragwo nĩ andũ atoĩ, tondũ andũ arĩa mamũhũraga makoragwo mehumbĩkanĩtie. Ona mũthenya wa ũmũthĩ angĩcemania na andũ arĩa mamũhũraga ndangĩmenya nĩo mamũhũraga. No mũthenya ũmwe nĩ acokire agĩũka akĩrutwo, agĩciria nĩ kũrekererio arekererio, no arutirwo gũkũ agĩtwarwo ningĩ kũndũ kũngĩ. No aroiga gũkũ arutirwo kana atwarirwo kwarĩ kwegega, nĩ aheirwo gakondoro ga gũkomerwo, no ga gũkomera, no no ahũrirwo mũno, na thutha nĩ acokire kũheo rũtha agĩkĩre nguo. Mũteti acokire kũigwo gũkũ nginyagia Januari 6, akiuma akorire maũndũ make mothe nĩ mathũkĩte, nginya nĩ arĩkĩtie kũbutwo wĩra. Ũngĩ nake aretwo Kavuri, ũyũ nake anyitirwo mĩgwate kũrĩ Dithemba 22 mwaka wa 2024, anyitirwo mĩgwate arĩ barabara-inĩ ya Ngong Road. We kũratuĩka ona ndarĩ maandamano-inĩ, we nĩ campaign ambĩkĩte ya social media. Hĩndĩ ĩno Mũteti anyitirwo nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga ndũmĩrĩri-inĩ social media makiugaga Mũteti arekererio, koguo we tiarĩ ti atĩ arĩ maandamano-inĩ, nĩ ndũmĩrĩri ekĩrĩte social media ya kuga Mũteti arekererio. Koguo akĩorotwo, akĩgĩrwo, onake akĩohwo maitho, agĩkĩrwo ngari-inĩ, agĩthio nake. Athire agĩikio kĩnyũmba-inĩ kĩnene, no kũratuĩka gĩkĩ kĩnyũmba kĩnene nĩ kĩarĩ na tũnyũmba Tũnyũmba tũngĩ tũnini tũnini twagayanĩtio, ona no ko aigĩtwo o kũrĩa mũteti akĩrĩ, no ti andũ monanaga. Ũyũ wĩtagwo Kavori onake aratarĩria akoiga ũrĩa arutĩtwo nguo ciothe atũgũ gũkũ wigagwo tarĩ nguo, nake nĩ aroiga ũrĩa ahũragwo mũno atĩ na ahũragwo mũtwe. Aigwo gũkũ nĩ acokire akĩrutwo agĩtwarwo atĩ mũtitũ, aiga atwarirwo kũndũ ta mũtitũ, kũndũ aiguaga hiti ikĩrĩra na akaigua manyoni. Nĩ kanyũmba ke mũtitũ kũndũ ũtangĩmenya nĩkũ, no nĩ ũraigua hiti ikĩrĩra, koguo nĩ ũreciria ona no ũrutwo wikĩrio hiti ikũrĩe, na kwĩna heho nene mũno. Aroiga kwarĩ na andũ angĩ no mationanaga oro na hanini, na ageciria marĩ andũ 14, tondũ he hĩndĩ arutĩtwo agathambithio thani na acokire gũthambia thani 14, koguo ageciria marĩ andũ 14. Acokire kũhithwo kahinda-inĩ ga thikũ 16 ihinda-inĩ oro rĩu. Minister wa Interior wĩtagwo Kipchumba Murkomen, na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ, reke tũmakinyie hau. Maũndũ maingĩ na mothe nĩ megiĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ndakwĩra kwĩ Na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgakorwo tũkĩmenyithio marĩa mohoro marĩa mekwandĩkĩtwo na ndemwa nene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa mwena wa World Cup, Morocco nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Haiti na kũmĩgũtha mbaũ 4-2. Scotland ĩrakorwo ĩgĩthaka na Brazil, marakorwo makĩmagũtha mbaũ 3-0. Brazil aracinda. Czech Republic arakorwo akĩgũthwo mbaũ 3-0 nĩ Mexico. South Africa arakorwo akĩgũtha South Korea mbaũ 1-0. Croatia nayo ĩrakorwo ĩgĩthaka na Ivory Coast mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ mathaa ma thaa 5, nayo Ecuador ĩkorwo ĩgĩthaka na Germany. Tũkendithĩria timu ciothe cia Africa ũhotani. Ririkana Morocco rĩu ĩ namba 2 thutha wa Brazil arĩa manyitanĩire pointi 7 7. Rĩu kuma group stage tũgũkorwo tũkĩingĩra round of 32, kũrĩa timu igĩrĩ cia iria itongoretie o gĩkundi, timu ya mbere na ya kerĩ, cigũkorwo igĩ qualify to the round of 32. Nao best losers anana makorwo magĩcagũrwo thĩinĩ wa group ciothe, makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa round of 32, kũrĩa gũgũkorwo gũgĩcoka gwĩkwo draw ta ĩrĩa ĩhanĩkaga kũrĩa mwena wa Champions League, nĩgetha timu icio ihũrithanio, nĩgetha kũmenye nĩ irĩkũ cigũkorwo cigĩthaka against each other, but it will be a fair draw. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, na ngakũria na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũra subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, korwo ũkĩoya ndagĩka ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ ũkorwo ũgĩ subscribe. Subscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio na ndũrĩhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Kwa heri kwa sasa, reke tũrĩe karĩko, tũgacemania o haha haha mũthenya ũrĩ ta wa rũciũ ũguo, mathaa o ta maya. Kwa heri kwa sasa na asante sana.